Mbunge ya Murang'a nĩ ĩhĩtũkĩtie kũrekererio gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩigagwo keheri-inĩ kũng'ethanĩra na mogwati nĩguo gũtangĩra andũ makĩria ya 130 arĩa mathamĩtio kwao mĩciĩ itũra-inĩ rĩa Kĩganjo mwena wa Gĩtugĩ nĩ ituĩka. Ndereti ĩno yatemanirio nĩ MCA wa Kahumbu Isaac Njoroge kana Chefman, kũrĩa John Ngugi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna ekĩrĩte wũira atĩ ciringi mirioni 7 nĩ irĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ mũnene wa bajeti na ĩrasapotwo kana ĩranyitwo mbaru nĩ MCAs othe, na tũraiguithania atĩ gavana witũ nĩtwamũhe hinya kũrekereria kĩgĩna. Njoroge augĩte mbunge ĩno yambĩte kũhĩtũkia kũrekereria gwa ciringi mirioni 23 iria MCA maugĩte wodi thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ĩkwamũkĩra ciringi 400 kuona gũtirĩ wodi ĩtahutĩtio nĩ thĩna wa maĩ. Minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya Murang'a Profesa Kĩarie Mwaura augĩte harĩ ciringi birioni 7.4 iria kaunti ya Murang'a yamũkagĩra o mwaka kuma kũrĩ thirikari nene igayanĩtio o mweri ciringi mirioni 600 iria kaunti ya Murang'a ĩtamũkĩrĩte cia mweri ũcio ũrathirire na mweri ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa aracereire arĩa metheirwo wũikaro thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũtũ gũkũ Gĩtugĩ, seneta wa Murang'a Joe Nyoto augĩte kaunti ya Murang'a ĩbatiĩ gũkorwo na kĩgĩna kĩa hakuhĩ ciringi mirioni 200 cia gũtangĩra maũndũ ta maya ma hi na hi, mbeca iria augĩte ihĩtũkĩtio nĩ gatiba na ikoragwo bajeti-inĩ ya o mwaka. Mbeca Murang'a nĩ igũka mirioni iroretwo 200 tondũ nĩ 2 gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 100, na tũngĩrora shareable revenue ya Murang'a ĩrorete 8 billion, koguo nĩ about 160 million, upwards of 160 million. Thirikari itũ ya kaunti ĩna mbeca iria igĩte kando kũringana na mbeca tũmatũmagĩra kuma Nairobi cia kũhang'ĩra maũndũ ta maya. Thengia wa maya mothe andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũtino wa Ituĩka na mahũrĩte kambĩ thukuru-inĩ wa Ngũtũ no gũkaya marakaya, makiuga matirĩ nginya gwa gũthika endwa ao ona kana handũ mangĩaka. Nĩ tũrĩ na andũ maeranĩire mbeca kuma mwena wa thirikari na atongoria nĩ twĩrĩirwo ciringi mirioni 4 na nginya rĩu nĩ tũhetwo mirioni 1 na icio ingĩ nĩ iroka kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ akũmateithia gwĩka ũguo nĩgetha ciũke itonye wĩra-inĩ na itũteithĩrĩrie kũruta wĩra ũyũ wĩ mbere. Tha icio no korwo no tũheo ũteithio wa kũhurũkia andũ acio tũtirĩ na nginya gwa kũmahurũkia. Koguo gothe gagĩthira, cio nĩ ng'ombe, cio nĩ ciana, we ũragĩikaria kĩthĩ ĩno nĩ yaki, ũngĩkenera thĩ ĩrĩkũ ĩno? Nĩ maica marĩkũ na kone we ũngĩtũra maica marĩkũ? Tikaba ũkĩoe mũkanda kana ũkĩnyue ndawa, tokaba ciana ingĩ ragĩtigarire thiĩ yaikaria kĩthĩ ĩno. Atongoria matiganĩte nĩ morĩtie thirikari gũtacũkia ikinya na ihenya kuona andũ aya nĩ makagĩa na kĩagago kĩa ũikaro wona thukuru cia hingũrwo. Twĩtĩkĩre tuone ũrĩa family icio cigũteithĩrĩrio, tondũ mũndũ ũrarĩ na tũgombe twake, mũndũ ũrarĩ na mũgũnda wĩna macani gũkũ nĩ gwa cai na kahũa, mũndũ ũrarĩ na kaũndũ arekaga mũgũnda wake ndakage kaũndũ angĩka kaũndũ ka income generating. Thutha wa mbunge ya kaunti ya Murang'a kũhĩtũkia mahũthĩro ma ciringi mirioni 20 kuma kĩgĩna-inĩ kĩa nayo rĩu thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩhokeirwo gũtangĩra arĩa othe mahutĩtio nĩ matuĩku na mũiyũro wa maĩ. Wakĩigua kama kwagũnyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kogora kuma metumi ndigi magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.